Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Ndakugeithia muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni mwega, muthenya wa umuthi ni muthenya ungi Ngai witu ahaririria nigetha tuke tuigue kiugo o ringi nawe ni tondu Ngai ni atwendete na atwendete na wendo wa magegania. Kwaria mawendo ria Ngai witu atwendete naguo ni wendo tangithimika, na nikio ni atuheaga kanya maita maingi nigetha tukamenya ngoro yake uria etariĩ thiini wa miturire itu. Njitagwo Bishop Nancy Runyiri na nyumite mwena wa Ikino haria Githunguri, na Ngai ni mwega na nĩngwenda tuhoe nigetha twambĩrĩrie kiugo kia muthenya wa umuthi kiria Ngai witu atuhete nigetha tuigue uria arenda muthenya wa umuthi, na ndeke tuhoe na Ngai witu ni agukurathima. Mwathani twagutia na ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wega no tugi waku iguru ria miturire itu. Nituracokia ngatho ni tondu wa marua maya tuhete ugatwandikira magutwenda nigetha wona twathoma tukamenya wega ni mo twendete na wendo tangithimika. Nitwagucokeria ngatho, araniria na ithuĩ Mwathani, araniria na muthikiriria wakwa, ucamanie na muturire wake, ucamanie na ngoro yake Ngai nigetha mwikire hinya Ngai, nigetha kuria guothe angikorwo Mwathani ahatiririkite atuike Ngai witu wa guteithio niwe tondu we niwe Ngai uria twitikitie. Ndagucokeria ngatho tugithi na mbere na kiugo, amukira ngumo amukira ugoci turathime thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa nĩngwenda tuthome kiugo kia Ngai na tuigue uria Ngai witu arenda gutwira, tondu enda twarie uhoro wa mundu uria ungikorwo ena ngoro ya Ngai kana kugia na ngoro ya Ngai. Mwathani akumio kugia na ngoro ya Ngai, gukorwo ngoro yaku ni ngoro ya Ngai ni tondu wendi wa Ngai ni ngoro citu cinyitane nake cikorwo ikifuroi hamwe, akorwo agituhe ngwataniro o ndagika na munata wa Mwathani. Gutiri kindu kiega ta gukorwo ukiheo ngwataniro ni Ngai, tondu ngwataniro yaku na Ngai ni njega muno. Mundu akoragwo riria waigua ni hatiririkite ukaigua mugambo urakwira ndi hamwe nawe. Riria waigua kwi maundu urabatara ukamwira Mwathani haha na ni ndirenda ni tondu wa ki, tondu ni mumiranitie ngoro. Uguo ndirenda kwaria uhoro wa mundu wa Ngai uria moimiranitie ngoro nake, na ndiretikie tukirikia program ino kana kiugo giki ngirikiriria ithaa riria ngurikiriria kwaria mundu wa Ngai murata wa Mwathani ni ugukorwo ucenjetie na ngoro yaku ni gukorwo nyitaine na Ngai, na ni gukorwo menyete wendi wa Ngai iguru riaku, na nima ndugucoka kwirira ringi na ndugucoka kuona ta Ngai atari hakuhi nawe. Ni urimenyaga hingo ciothe ni arakuhe fellowship, ni tondu riria twamenya ma niwe tuthongithagia hakuhi na Ngai tugatuika gutwarana nake. Na ningwenda twambiririe guthoma kiugo kia Ngai thiini wa Atumwo, tuigue mundu wagiire na ngoro ya Ngai thiini wa Atumwo 13, Atumwo 13 mwari wa 22 na nituguthoma na Ngai witu ni agukurathima. Maandiko maraiga atiriri, thutha wa kweheria Saulu agitua Daudi muthamaki wao, akiruta uira umukonie akiuga atiri, ni nyonete Daudi muru wa Jesse ari mundu ukenagia ngoro yakwa, we ni arikaga uria wothe ngwenda eke. Mwathani Ngai arogocwo. Ni njui ni waigua wega kiugo kia Ngai kiroiga wega atiriri, haha ni hari na thamaki eri, na thamaki eri kwaria Saulu ni athuritwo ni Ngai, ni tondu mundu gutwo Samueli niwe watumitwo nigetha athie agaitiririe Daudi agaitiririe Saulu maguta. Oguo ari muthurwo wa Ngai, na handu hakinyire Daudi akiuga ati ndagitikira gukirira mundu gutwo Saulu tondu ni muitiririo maguta wa Ngai. Oguo 100% mundu wetwo Saulu athuritwo ni Ngai. No kiugo kia Ngai giatwira atia? Giatwira atiriri, Ngai arikia kweheria Saulu ni tondu Saulu ni aregire kurumirira ngoro ya Ngai, Saulu ni aregire gwika uria Ngai oigaga. Saulu athiaga na meciria make, erwa kanine Amaleki akirega kumanina, meciria make makimwira no atigirie Ngai ni mburi imwe kana ndurume imwe na thenge iria noru, na agitigia indo iria onaga ni thaka, na agitigia muthamaki.
no ndocio tiguo Ngai amwirite tondu Ngai amwirite kunina o kunina ndocio gatuonania atiriri kiu nikio giatumire Ngai aherie Saũlũ akieheria Saũlũ maandiko makoiga arikia kweheria Saũlũ ri akirehe Daudi na akimutua muthamaki na agicoka akiumbura nionete mundu uria urikaga uria endaga o mundu ri na ngoro yake murata wa Mwathani muthenya wa umuthi ndiroka gukwira atiriri kuigua kiugo kia Ngai ri kuigua uria Ngai aroiga ri akwira uria akwira ugetikia ri kuu nikuo kugia na ngoro ya Ngai na undu uria mwega ni atiriri ithuĩ andu a matuko maya kana matuko maria turiri matuko ma neema kana matuko ma Jesu Kristo ri ithuĩ Ngai ni atuhete connection kugerera Jesu Kristo Ngai ni atumite tumukuhĩrĩrie hakuhi uguo ri undu wothe urabatara kiugo urabatara kuria meciria mothe maria urabatara gwiciria ugakoragwo ukimenya kana Ngai ni arakenio nimo kana Ngai ndarakena thuru kugerera mũriũ Mwathani Ngai arogocwo ni tondu riri Ngai akiumbura weguku thi ti ati ari iguru ti ati ni akinyite iguru eguku thi ena maundu maria ageragira ena moritu maria ageragira na mbari icio the cia mukoraga no ni atiriri Daudi ndari handu etikirire gwika kinyume na Ngai ndari handu etikirire kuga uria Ngai atoigaga ndari handu etikirire kuona uria Ngai atarona no maita maingĩ rĩ tuonaga uria Ngai atarona ni tondu riri wona waimagara rĩ wona maundu ta mainama rĩ ukoiga atiriri ati haha Ngai ati Ngai ni agutiganĩirie anga Ngai riu Ngai anga nduri hamwe nani riu ni ona ndigwa te ngurikania nawe riu Ngai ona ndiũĩ kana niĩ no njikanio nawe ukanjia kuona gutetia Ngai Ngai ndakenagio ni mateta macio rĩ nimo matumaga ciana cia Isiraeli cigĩrĩrwo mĩrigo mĩritũ ni tondu riri Ngai ni amenyaga rugendo rwao na ni amenyete matuko maria meguikara na koguo ndu wothe wamakoraga na gitumi kia Ngai Mwathani akumio nawe ndienda gukwira undu wothe ungiuka ukaga na gitumi kia Ngai na ni ngwenda gukuhithũrĩria thiri mundu gwitwo Saitani mahinda maria thire he mundu gwitwo Ayubu maandiko moigaga atiriri Ngai niwe wetikiririe Ayubu uguo murata wa Ngai muturĩre-inĩ waku riria wetikia Jesu Kristo na wakenera wĩra wa Jesu Kristo na wanyitithanio na Ngai Saitani ndari angĩũka kũrĩa kwa ngavura urabatara kumenya atiriri hindi ĩrĩa wothe wacemania na magerio hindi ĩrĩa wacemania na maũndũ matiganĩte ukamenya atiriri Ngai e hakuhĩ nawe nigetha gwĩkĩre hinya Ngai e hakuhĩ nawe nigetha akuohe na igũrũ Ngai e hakuhĩ nawe nigetha agũtware na mbere Ngai e hakuhĩ nawe Mwathani Ngai arogocwo no maita maingĩ tuthengagia Ngai tukona Saitani nake Ngai wona Saitani wanjia gucibu Saitani no kanjia kumwĩta marĩtwa ũkĩona gatarĩ rĩo tũmĩte maũndũ macio mekĩke reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũtũmĩtwo agĩcokia riboti akerwo wĩkire ũguo nĩkĩ ũguo Saitani ona agĩka ũrĩa areka ni athiaga kũũrio wĩkire ũguo nĩkĩ ũgerire hau nĩkĩ ũguo mũrata wa Ngai ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ watuĩka mũrata wa Ngai mbara ya Saitani nawe ti yaku nĩ ya Ngai thĩna ũrĩa ũragerera maruo marĩa ũragerera hatĩka-inĩ iria wĩ nacio Ngai e hakuhĩ nawe no wona wamenya ũguo rĩ nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa ngoro ya Ngai mũndũ ũmenyanĩte na Ngai mũndũ ũrĩmenyaga maũndũ mothe rĩ Ngai no athengie Ngai no eherie mũndũ ũngĩmenya atiriri ati Ngai no amũkinyũkithie itĩna rĩu rĩngĩ Mwathani akumio tondu maandiko moigaga atiriri Ngai no atũmaga kuure na no atũmaga kwage kuura Mwathani akumio ũguo no nyende tũthome nawe kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai nĩ kĩega Mwathani arogocwo thĩinĩ wa Isaia thĩinĩ wa First Samuel nĩ First Samuel Samueli wa mbere 2 mweri wa 6 na Ngai nĩ ũkũrathima nigetha ũtuĩke wa ngoro ya Ngai nĩ ũkagũcokia ngatho maita maingĩ na wanekĩrwo maũndũ no ũkaga gũthiĩ gũcokia ngatho rĩngĩ kwĩ Ngai ũmwĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ ndakũhoire na nĩ wandeithirie Mwathani ndarĩ hatĩka-inĩ na hinya wakwa ndwahotirie ũndũ nowe nĩ wokire no maita maingĩ mũndũ wa Ngai ithuĩ tuonaga tarĩ ithuĩ twĩkĩire ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
kaundu gothe ureka kana nĩ kuoya irio wĩkĩre kanua, kana mũrata wa Ngai nĩ kumagara ũthiĩ thabarĩ iria ũrathiĩ, kana mũrata wa Ngai nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, kana nĩ mũciĩ waku ũrabatara kuona Ngai, nĩgetha wona Ngai rĩ stage ĩngĩ Ngai agũkinyũkithie. Mwathani akumio. No maita maingĩ nĩ twaga kuona ũrĩa Ngai areka, nĩ twaga kũigua ũrĩa Ngai aroiga, na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Samueli athire kombo makĩhĩtania na Ngai, na ngoro yake ĩgĩthenga, ngoro ya Ngai ĩgĩthenga kũrĩ we, na Ngai agĩcagũra mũndũ ũngĩ. Reke ngwĩre mahinda maingĩ nĩ tũikaraga kũrĩ maruo maitũ nĩ tondũ wa kwaga kuona Ngai na tũkaga kũmenya njĩra cia Ngai. No mũthenya ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wakũmbire, Ngai ũrĩa ũkũĩ kuma rĩrĩa waumire nda ya mami wanyu na nginya ndagĩka ĩno atĩ nĩ akũĩ, kĩrĩa kĩngĩtũtigithũkania nake no kwaga kũmũigua na kwaga kũmenyaga mawĩko make na kwaga kũmenya njĩra ciake, na njĩra ciake itirĩ kĩriga, tondũ no kũmenya nĩ agwĩkĩra ũndũ ũkamwĩra Mwathani nĩ ndoka gũcokia ngatho, no kũmenya nĩ agũkinyũkithia, no kũmenya ũndũ wothe rĩ ũrabatara rĩ tiga umire kwĩ Ngai. Mwathani akumio. Haleluya. Tiga umire kwĩ Ngai, gũtirĩ handũ wangĩ ũteithio waku ũngiuma. Mwathani akumio. Tareke tũthome thĩinĩ wa Samueli ĩyo ngugĩte, Samueli wa mbere. Haleluya. Samueli wa mbere, ke tũthome na Ngai nĩ egũkũrathima mũrata wa Mwathani. Samueli wa mbere 2 mweri wa 6 na 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũtũmaga andũ mathĩne na arĩa angĩ matonge, nĩwe ũnyihanagia na agatũganĩria. Mweri wa 7. Jehova nĩwe ũtũmaga andũ mathĩne na arĩa angĩ matonge. Reke tũcokere mweri wa 6. Jehova nĩwe ũrehaga gĩkuũ na nĩwe ũtũragia muoyo, nĩwe ũharũrũkanagia mbĩrĩra-inĩ na akambatia mũndũ oime kuo. Mweri wa 7. Jehova nĩwe ũtũmaga andũ mathĩne na arĩa angĩ matonge, nĩwe ũnyihanagia na agatũgĩrania. Mwathani akumio. Mweri wa 8 reke tũthome onaguo. Oyaga mũthĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ na akaruta rũkũngũ-inĩ na akaruta mũbatari kuma kĩara-inĩ kĩa mũhu, akamũikaragia hamwe na anene na agatũma magĩe gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nĩgũkorwo mĩthingi ya thĩ nĩ ya Jehova, igũrũ rĩayo nĩho aigĩrĩire thĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Maandĩko nĩ mega na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, kĩroiga wega Jehova Ngai nĩwe ũtũmaga gũkuo, Jehova Ngai nĩwe ũtũmaga andũ magĩe muoyo, na ngoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũtũmaga andũ maharũrũke mbĩrĩra-inĩ na nĩwe ũkaga akamaruta. Ũguo rĩ mũndũ ũyũ ũngĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ rĩ no mũndũ wĩna ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ hatĩka-inĩ ĩyo rĩrĩ nditũ rĩ ĩhana mbĩrĩra rĩ Ngai nĩwe ũkaga akakũruta na nĩwe ũngĩkũruta. Mwathani arogocwo. Saitani ndarĩ hinya, ndarĩ kahinya ona kamwe atigĩirio. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ nĩwe ũtũmaga andũ mathĩne na nĩwe ũtũmaga andũ matonge. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ Daudi nĩ akũranĩte, nawe mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na ngoro ya Ngai, gũtwarana na Ngai nĩgetha Ngai oige nĩ harĩ mũndũ wa ngoro yake, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe nĩwe wĩkaga na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona mathĩna marĩa ũragerera ũngĩtĩkia Ngai nĩwe ũtũmĩte maũndũ macio moke, onokorwo na tarĩ Saitani nĩ gũtũmwo atũmĩtwo ena gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio. Na rĩrĩ Ngai ndarekaga
uhinyererio utindikwo nginya wikio nja aca tondu wendo wa Ngai ni munene iguru riaku tondu wendo wa Ngai uhororeirwo kuriwe tondu wendo wa Ngai nigetha wiyoture nigetha wiyothereme nigetha ugie na hinya nigetha uhinguke maitho Ngai awitiriire hariwe mwathani Ngai arogocwo. Haya no kimenya witiriire hariwe ri mundu wa Ngai mandiko maraiga atiriri mahinda maria Jesu Kristo aingirire thiini wa ruiri akabatithio ni Johana ri thiini wa Mathayo. Haleluya. Thiini wa Mathayo thiini wa Mathayo 16. Haleluya. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Thiini wa Mathayo ni ngwenda tuthome thiini wa Mathayo na Ngai witu ni egukurathima tondu Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa Mathayo Ngai ni egukurathima. Haleluya. Reke tuthome. Kiugo kirauga atiriri ngithia na mbere kuruta ati mahinda maria Johana Jesu Kristo okire kubatithio rũĩ agĩturia maru mahinda maria abatithirio mandĩko moigaga atiriri mũndũ ũgwĩtwo Johana akiona roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩa Jesu na rĩrĩa mbira rĩu akiona kĩoneki akiona roho akĩikũrũka ta ndutura na mũgambo ũkiuma igũrũ mandĩko makoiga atiriri akiuga atiriri ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũyũ nĩwe mũrũ wakwa na nĩngenagio nĩwe. Haleluya. Nĩngenagio nĩwe. Na agĩcoka akĩaria kiugo kĩu rĩngĩ thĩinĩ wa Mariko akiuga atiriri ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. Ũngĩthoma na Mariko no wone thĩinĩ wa Mariko no wone ona mandĩko marauga atiriri 9:7 atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa mũiguagei. Haleluya. Ũyũ nĩwe mũriũ wakwa. Mbere oiga thĩinĩ wa Mathayo nĩngenagio nĩwe mũiguagei nĩngenagio nĩwe mũiguagei. Ũguo rĩ rĩrĩa wetĩkia Jesu Kristo na wetĩkia hinya ũrĩa wariũkirie mwathani Jesu na wetĩkia nĩ akuire mĩrigo yaku na wetĩkia mĩrigo yaku tiwe ũtũraga nayo wetĩkia mathĩna maku tiwe wĩ namo wetĩkia kũrĩ mũndũ wokire akĩmakua mandĩko marauga atiriri nĩ ũndũ wa connection ya Ngai na Jesu Kristo arĩ mwana wake wa mũmwe mũrata wa mwathani ũtuĩkaga wĩ wa ngoro ya Ngai ngoro nyitanĩte na Ngai tondũ ngoro ya Jesu nĩyo ya Ngai. Nĩwathikĩrĩria mũrata wa Ngai. Ngoro ya Jesu nĩyo ya Ngai. Ngoro yaku ti ya Ngai. Ngoro ya mũndũ mandĩko moigaga nĩ njũru mũno na nĩhenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe. Ũguo nĩguo mandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 17 mweri wa 9 atĩ ngoro ya mũndũ nĩhenanagia gũtirĩ kĩndũ kĩhenanagia ta ngoro ya mũndũ tondũ ngoro ya mũndũ nĩyo ĩtũmaga yone tarĩ we wĩhete nĩyo yonaga tarĩ we mũndũ one tarĩ we wĩrũgamĩtie nĩyo yonaga mũndũ tũone tarĩ we wĩtũrĩtie nĩyo yonaga. No mandĩko matwĩra atiriri atĩ Ngai rĩ atĩ noyaga mũndũ akamũruta rũkũngũ-inĩ akamũikarĩria gĩtĩ-inĩ arĩanĩre na nene akoiga nĩwe ũtũmaga mũndũ atonge na nĩwe ũtũmaga mũndũ athĩne nĩwe ũtũmaga mũndũ acemanie na maũndũ matiganĩte. No ngĩmenya solution ya Ngai kana kĩrĩa Ngai arehire nĩgetha ũhote gũtũũra na ũhote gũtherema na ũhote kũgĩa na muoyo na ũhote gũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ mũrata wa mwathani no ũtĩye Jesu. Haleluya. No ũtĩye Jesu na watĩya Jesu mũrata wa mwathani gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ angĩaga gũgũteithia tondũ Jesu nĩwe wĩna ngoro ya Ngai. Jesu nĩwe wĩna ngoro ĩrĩa yoimire kwĩ Ngai na Ngai agĩtĩkĩra tuoye ngoro ĩno. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩetĩkĩrĩte woye ngoro ya Jesu. Haleluya. Ngai nĩetĩkĩrĩte tuoye ngoro yake nĩgetha tũhote kũhangĩa agũtuĩka andũ mena ngoro ya Ngai nĩgetha rĩrĩa Ngai ekumbũra rĩ na rĩrĩa ekwaria rĩ igũrũ rĩaku mũrata wa Ngai akoigaga nĩnyonete mũndũ wa ngoro yakwa nĩnyonete mũndũ tũngĩtwarana nĩnyonete mũndũ ũranjigua
Nĩnyonete mũndũ acokagia ngatho. Nĩnyonete mũndũ ndarĩ ũndũ angĩka atanjĩrĩte. Mwathani arogocwo, tondũ kĩrĩa Ngai witũ aroraga, mũrata wa Ngai aroraga ngoro yaku, kana ngoro yaku nĩnyitanie na Jesu Kristo. Nĩkĩo maandĩko maraiga Jesu nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na hatarĩ Jesu Kristo gũtirĩ gũkinya kũrĩ Ithe witũ. Haleluya. Ũhoro wa gũkorwo Jesu nĩwe njĩra nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, harĩa rũĩ-inĩ rwa Jordan, mahinda macio aturirie maru akĩbatithio, meria makwa na maku agĩkua, mothe agĩkua, akiumĩra namo akĩmatwara mũtharaba-inĩ. Haleluya. We ũgĩtigwo theri. Tamenya ngoro yaku korwo yetĩkia watigirwo theri, na niĩ njĩtĩkie ndatigirwo theri. Jesu nĩ akuire. Kuma hau-rĩ, maũndũ marĩa matũrĩtagĩra hinya Jesu Kristo nĩwe ũtũmbũranagia namo, na nĩkĩo twĩragwo tũmũnengere mĩrigo itũ yothe. Nĩkĩo igaga atĩrĩrĩ, atĩ tuoe icoki rĩake tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Ũguo nĩ kũmenya atĩ woya ngoro ya Jesu, watuĩka mũrata wa Ngai, watuĩka mũndũ ũngiumbũrĩrwo, ta ũrĩa Ngai aimbũrire harĩ Ayubu. Akĩũria Saitani, nĩwonete Ayubu ndungata yakwa, mũndũ wĩna ngoro nũngĩrĩru. Haleluya. Gũkorwo na ngoro nũngĩrĩru, mũrata wa Mwathani, ndĩrenda gũkwĩra ti maũndũ marĩa angĩkorwo agĩka. Haleluya. No gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke, na hau nĩho tũremagwo, na hau nĩho tũranagĩrwo na Ngai, tũkona maũndũ maingĩ tarĩ ithuĩ twĩkĩire. No ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gĩa na ngoro ya Ngai, tuĩka mũrata wa Ngai, oya ngoro ĩno ya Jesu Kristo. Tondũ araigire atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe mahinda marĩa Jesu marathiĩte na arutwo kĩrĩma-inĩ, aramwĩra atĩrĩrĩ. Haleluya. Reke tũthome nĩ tondũ nĩ wega ona gũthoma, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ matetĩkagia, matathomeirwo kiugo. Atwĩra nĩ ũreaga na nĩ ũthengagia. Ũguo ũru ũcio wĩnaguo Ngai nĩ amenyire ũkĩingĩra, ruo rũu wĩnaruo Ngai nĩ amenyire ũkĩingĩra. Haleluya. Ngai nĩ amenyire. Ũguo mũrata wa Mwathani, kĩrĩa kĩrabatarania no kũrekereria Ngai, nĩgetha rĩrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo atuĩke wa gũkũnyamarũra, atuĩke wa gũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai we mwenyewe ndahotagwo. Haleluya. Na nĩkĩo Daudi nĩ amenyete thiri, onawe menya thiri. Reke tũmenye thiri, nĩgetha rĩrĩ maũritũ maitũ-rĩ na maruo maitũ matuone gwa gũtwara. Mariko 9 mweri wa 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ hau itu-inĩ rĩkĩmahumbĩra na mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, mũiguagei. Ta igua mũrata wa Mwathani. Kũigua Jesu-rĩ nĩ kũmenya nĩwe akuua mĩrigo yaku. Kũigua Jesu-rĩ nĩ kũmenya nĩwe mũkũrũĩrĩri. Kũigua Jesu-rĩ nĩ kũmenya atĩ ona korwo Saitani agũcukuma-rĩ, we na hinya ũrĩa waimire igũrũ kwa Ngai, na nĩwe Jesu Kristo, thĩinĩ wa gwĩtĩkia Mwathani Ngai akumio. Haleluya. Na warĩkia gwĩtĩkia-rĩ, mũrata wa Mwathani, warĩkia gwĩtĩkia, haleluya, ũgatuĩka nĩ ũrakenia Ngai. Maandĩko moiga akiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa, mũiguagei. Mwathani arogocwo. Mũiguagei. Haya. Kũigua Jesu nĩ kũigua ciugo ciake atĩ nĩ atũmirwo nĩ ũndũ waku. Kũigua Jesu atũarĩ na ti maũndũ manene, mũrata wa Mwathani. Kũigua Jesu nĩ kũmenya wega atĩ Jesu Kristo nĩ akuire mathĩna maku mũtharaba-inĩ, nĩ akuire ruo rwaku mũtharaba-inĩ. Nĩ kũmenya wega tiwe atũũraga nĩ Jesu, nĩ kũmenya wega. Haleluya.
kumenya wega ati Jesu Kristo ni ari mwana waku tondu gitumi kioima iguru otoria kweraga mahinda maingi. Haleluya. Otoria kweraga mahinda maingi gukorwo we thiini wa Kristo Jesu ni kumenya ni kuri wira warutirwo, ni kumenya kuri wira Ngai ekire kugerera Muriu, nigetha we utuike muthingu, nigetha we utuike muthiriti wa Ngai, nigetha we utuike mundu wendetwo ni Ngai, nigetha we utuike mundu wina hinya agirirwo ni hinya. Nwamenya kwere boro inagwo ati atuikire wa mathina. Jesu etagwo wa mathina. Muthenya wa umuthi ni ngwenda umenye mathina macio akuire, nigetha we utige gutuika wa mathina, utuike mundu wa kirathimo, utuike mundu wina hinya, orirwo ni hinya, nigetha we utuike mundu wina hinya. Mwathani akumia utuike mundu ungiendeka. Hari utari na kwendeka ri utuike mundu wa kwendeka. Mwathani arogocwo. Utuike mundu ungithie na mbere hari utahota guthie na mbere. Utuike mundu mundu uramenya njira cia Ngai ni tondu wa gwitikia uria arekirie, tondu atwira thiini wa Mariko ati mugambo akiuma iguru akiuga uyu niwe muru wakwa, muiguagei tondu ngenagio niwe. Na mwari ucio ni waritie thiini wa Mathayo 3 mweri wa 16 na 17 akoiga atiriri Jesu arikia kubatithio oguo ri akiumira mai-ini, kahinda o kau iguru rikihinguka, nake akiona Roho wa Ngai agiikuruka ta ndutura akiumba iguru riake. Mweri wa 17 naguo mugambo ukiuma iguru ukiuga atiriri uyu niwe muru wakwa uria nyendete na ni ngenaga muno niwe. Haria Mariko yatwira tumuigue nawe noiga no akenagio niwe, na nikio ndakwira Ngai akenagio ni ngoro ya Jesu. Twarikia kumioya thuru gwitikia ni atukuiriire, thuru gwitikia ni aturutire thogora, thuru gwitikia niwe aturaga thiini witu. Murata wa Mwathani warikia gwitikia guo kuma hau ugatuika muthiriti wa Ngai. Haleluya. Tutuika andu a thiriti ya Ngai twetikia Jesu Kristo, tondu ucio niwe atwirire tumuiguage na akiuga ni akenagio niwe na undu wa guthibitisa na Roho Mutheru mugambo umite iguru. Mwathani Ngai akumia uguo muthenya wa umuthi ndoka gukwira uguo tarie oguo reyona ungitikia wira wa Jesu Kristo ugutuika muthiriti wa Ngai. Mundu gwitwo Hana ni kumenya amenyire no atuike muthiriti wa Ngai, akimenya ni aturite thata agithie kuria Ngai ihinda riothe. Ungithoma maandiko thiini wa Samueli iyo maandiko moigaga muthuriwe riria ikurukaga nake Hana aikurukaga ni tondu wa mabataro make. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Aikurukaga ni tondu wa mabataro make. Muthuriwe aikurukaga ni undu wa guthi kuruta magongona, nake Hana aikurukaga ni undu wa mabataro make. Na Hana ndendaga kumenyithia nginya Eli, ona ndendaga kumenyithia nginya muthuriwe, tondu ni amenyaga wega amenyithia Ngai ni agutuika wa ngoro ya Ngai na gutiri undu Ngai atangika. Ndoka gukwira atiriri thina waku ri uguthirira kwi Ngai, ukurugama kwi Ngai. Thina waku ri ugutorerio kwi Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Warikia kumenya kuri mundu watumirwo nigetha utuike connected na Ngai. Jesu ni okire nigetha mutuike umwe na Ngai, tondu Jesu niwe mwana wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Na kugerera kuri we ri maandiko makoiga thiini wa Efeso 2 ungimithoma no uigue muhamwari uroiga atiriri ati kugerera andu aria mari eriri Ayunani na Ayahudi ri Ngai akiumba mundu umwe mweru. Haleluya. Kugerera Jesu Kristo nigetha riri
nenehe mũndũ gwĩtwo Hana ndendire kũmenyithia mũthuri wa Elikana. Mwathani akũmio athiaga na mahitaji make, athiaga na mathĩna make mbere ya Ngai. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Hana oimire na kĩrĩa endaga. Haleluya. Na agĩcoka agĩtangatha akiumbũra atĩrĩrĩ atĩ Ngai no arutaga mũndũ harĩa arĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda ũmenye wega atĩ Ngai no angĩkũruta hau ũrĩ, Ngai no angĩkuoya na igũrũ, Ngai no angĩkũrathima, Ngai no angĩgarũra ngoro yaku, no angĩgarũra ciana ciaku, no angĩgarũra mũtũrĩre waku watuĩka wa kũgĩa na ngoro yake. Na ndakwĩra ngoro yake no kuoya Jesu, ũgĩe na ngoro ya Jesu, tondũ ngoro yaku, ngoro citũ, ngoro ya mũbinadamu yarorirwo nĩ Ngai akĩona nĩ njũru ingo ciothe. Na agĩcoka akĩaria kũgerera Jeremia akiuga ngoro ya mũndũ nĩ henanagia mũno, henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe. Ta imagine atĩ ngoro yaku gokorwo gwĩ kĩndũ kĩhenanagia, ndomenye nĩguo rĩ, ngoro ya mũndũ ĩhenagia mũndũ atĩ wona wahũthĩrĩra wĩkĩre gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, wethe maya na maya na maya, ona wahota gũkora mũndũ ena mbeca nyingĩ na arenda gwĩka ũndũ ũyũ atigĩte kaũndũ karĩa ambĩrĩirie kanini. No nĩ atĩrĩrĩ, mũrata wa Ngai, meciria ma Ngai rĩ na methugunda ma Ngai rĩ, twaingĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, nĩkuo wĩra witũ kinyanagĩra, nĩkuo mĩbango itũ ĩkinyanagĩra, nĩkuo mũndũ atũũraga mũrathime. Ayubu agĩtũũra mũrathime onokorwo nĩ kũrĩ andũ mamũragia ciũria na makamũnyũrũria. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ũcio ndwarĩ thĩna wa Ayubu, no rĩrĩ arongoragia Ngai ũyũ woigaga atĩ nĩ mwĩhokeku. Mwathani akũmio. Na nĩ aririkanaga atĩ gũtirĩ handũ ũgomagia njĩra ciake. Haleluya. Onokorwo nĩ kũrĩ kũndũ ciogomaga rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Ayubu ndatindanagĩra na maũndũ macio. Thĩna waku rĩ nĩ gũikara ũkĩririkanaga maũndũ marĩa ũgereire na maũndũ marĩa ũraiguire, no thengia mĩgambo ĩyo, tondũ kwĩ mĩgambo mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, na nĩ kũrĩ mũgambo wa Ngai. Na mũgambo wa Ngai rĩ ũkaga na njĩra ya kũiguithĩka na kũu thĩinĩ, naguo kũnivamagwo nĩ Roho wa Ngai. Rĩrĩa twetĩkia Jesu Kristo twatuĩka connected na Ngai, twatuĩka andũ amũre manyitanĩte na Ngai, tondũ aroiga nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo. Ũguo twarĩkia kũmwĩtĩkia twamũkĩra maũndũ maya, Ngai no atangathe na ndarĩ hĩndĩ angĩaga gũtangatha atĩ tũrĩ a ngoro yake, tũrĩ andũ etĩkĩrĩku, tũrĩ andũ marathiĩ na mbere, ti tondũ wa hinya witũ no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, ti tondũ wa kwĩrutanĩria, ti tondũ wa kwĩrutanĩria, no nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Kristo nĩ okire nĩ ũndũ witũ, ti tondũ wa thingu witũ, no nĩ ũndũ wa kũmenya Jesu nĩ okire nĩgetha ithuĩ tũtuo thingu. Mwathani akũmio. Jesu nĩ okire nĩgetha ũtuo mũthingu. Haleluya. Tondũ Jesu acecenjanĩirie agĩtũnenga, agĩkua mehia na ithuĩ agĩtũnengera ũthingu. Ũguo wakuo ũthingu wa Jesu mbere ya Ngai ndoka gũkwĩra ndũgacoke gwĩtigĩra, ndoka gũkwĩra ndũgetigĩre, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ maitho maku rĩ reke matũũre macũthĩrĩirie Ngai, reke wĩra waku wothe ũtwarage kwĩ Ngai, nĩgetha rĩrĩ ũhotage gũcokia ta mũndũ gwĩtwo Hana. Hana arauga atĩrĩrĩ mahinda marĩa arĩ thĩ rĩ, harĩa thĩ rĩ kwĩ Ngai wokire akĩmũruta, mahinda marĩa arĩ rũkũngũ-inĩ rĩ kwĩ Ngai wokire akĩmũruta, na toguo wiki Ngai akĩmuoya akĩmũikarĩria gĩtĩ nĩgetha ahote kũrĩanĩra na nene, nĩgetha ahote kugaga ta atumia arĩa angĩ, ona niĩ ndĩ nyina wa Samueli, ona niĩ ndĩ nyina wa mũndũ fulani. Mwathani Ngai arogocwo. Ũguo mũrata wa Ngai, kĩrĩa kĩngĩtũma ũgĩe na ujasiri na ũgĩe na ũcamba mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhote gũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa ũreka na arĩa ũragerera na marĩa ũiguĩte, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũkũrutaga, Ngai nĩwe ũgwĩkĩraga hinya, Ngai nĩwe ũkuoyaga. Akoiga atĩrĩrĩ
undu horo wa gukua ri ni utumaga gukuo akimenya Penina ndangituma gukuo ona ngimuthekerera ona ngimwagithia kiene itura-ini riothe amwite thaka na igenda ciaraga akimenya kwi Ngai utoraganaga kwi Ngai utathikagiriria mĩario ya irimũ na wendoka ukwira atiriri watuika connected na Ngai through Jesus Kristo Ngai ndaguthikiriria migambo haleluya ndaguthikiriria migambo ya uraigua ndaguthikiriria migambo ya urathikiriria ukaigua andu anga moigaga andu anga maririe agakwerirwo agaguthiaga haleluya migambo yothe eninagwo nĩ mũgambo wa Ngai haleluya Isaia 53 mweri wa mbere nginya 6 mweri wa mbere kwanja ũragia atiriri nĩ riboti ĩrĩkũ wangĩtĩkĩra kũigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ riboti ĩrĩkũ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria maandĩko makoiga atiriri tondũ ũcio wokire rĩ ahũrirwo agĩthĩna agĩtuĩrwo mata agĩkwo maũndũ maritũ nĩgetha werĩ wamũkĩre ũgima wamũkĩre ũhotani ũrutwo wa gũikarĩrio gĩtĩ-inĩ ũrĩanagĩre na anene arĩa moigaga ndũrĩngĩgĩa arĩa moigaga ndũgũtũra arĩa moigaga ndũgũthiĩ arĩa moigaga atĩrĩrĩ harĩa ũkinyĩte ndũngĩkĩra rĩ ndĩrenda gũkwĩra onokorwo nĩ atongu onokorwo mahana mũrata wa Mwathani na ũtonga nĩ wa maũndũ maingĩ tũkĩaria ũhoro wa ũtonga nĩ wa maũndũ maingĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ugaga tũrĩe na tũnyue na twĩhumbe wega nĩwe ugaga indo ciothe njega nĩ citũ na nĩkĩo ciaigirwo rungu magũrũ ma Jesu Kristo nĩgetha twamenya thiri ĩno rĩ ĩno twarugũrĩirio nĩ Jesu rĩ ithuĩ tũkamũkĩra Mwathani Ngai arogocwo no nĩ atĩrĩrĩ akĩaria ũhoro wa ũtonga kwĩ maũndũ maingĩ ta maya marĩ na Penina arĩ na ũtonga wa gũthirĩkania Penina arĩ na ũtonga wa kũhinyĩrĩria Penina ndarĩ ndonaga arĩa hana rweni amuonaga akamũgera mwana ũrĩa ũngĩ ena mwĩtĩo wa fulani no nĩ atĩrĩrĩ ũtonga ũcio wothe rĩ warũrũkirio haya nake ũrĩa wetigĩrĩte Ngai no ũrĩa wathiaga hekarũ-inĩ o mũthenya gũcokia ngatho akeraga Ngai ndoka gũcokia ngatho tondũ nĩ njũĩ we no ũhe nĩ njũĩ we no ũndute haha we no ũndute we no ũnjĩkĩre ũũ haleluya magĩcemania na Penina njĩra Penina akĩharũrũka Mwathani akumio Penina akĩharũrũka mũndũ ũgwĩtwo Hana akĩambatĩria mũrata wa Mwathani ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩ Ngai ũrakwambatĩria warĩkia gũtuĩka connected na Jesu ũmenye atĩrĩrĩ harĩa rũĩ-inĩ rĩrĩa akuire mathĩna maku rĩrĩa akuire mĩrigo yaku mũgambo ũkiuma igũrũ akiuga ũcio wakuua wetĩkĩra gũkuua nowe twagĩrĩirwo kũigua nowe twagĩrĩirwo kũbuata nowe twagĩrĩirwo kũnengera mĩrigo nowe twagĩrĩirwo kwĩra mathĩna maitũ nowe twagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ we haleluya no nowe tũngĩhanana nake Ngai atwĩtĩkĩre no ngoro yake tũngĩoya itũthenge tondũ itũ ithagwo nĩ ya Jesu haleluya no ũrie kĩũria ũrie rĩu na ndĩ gũkũ rĩ ingĩoya ngoro ya Jesu atĩa ingĩikara atĩa na ngoro yake ngoro ya Jesu yoyagwo na gwĩtĩkia wĩra ũrĩa arutire mũtharaba-inĩ wĩtĩkie nĩrĩa arutĩire wĩtĩkie imire igũrũ nĩgetha wĩra ũtuo mũthingu wĩtĩkie imire igũrũ agĩthĩnio akĩaga nĩgetha we wone nĩgetha we ũgĩe nĩgetha we ũhotane nĩgetha we ũhone Mwathani Ngai arogocwo ũmenye thiri ta mũndũ ũgwĩtwo Hana nĩ amenyete wega atĩ Ngai nowe ũngĩmũteithia Mwathani arogocwo na nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩkĩo kĩngĩtũtwara na mbere thĩinĩ wa Johana 15 mweri wa 9 haleluya Johana 15 reke tũthome tondũ gũthoma maandĩko nĩkuo kwega nĩgetha tũthiĩ tũkĩiguaga wendo wa Ngai igũrũ ritũ ũrĩa Ngai atwendete ũrĩa Ngai atwĩciragia gĩtũmi kĩarehe Jesu nĩgetha ũmenye wega na ndũkanehenio na ndũkanaheneke atĩ Jesu nĩ wa rũruka fulani Jesu nĩ wa mũndũ wothe
wetikira kuoya ngoro yake through gwitikia. Johana 15. aha reka tuigue uria aroiga mwari wa 8 mweri wa 8 na wa 9 na Ngai nĩ gũkũrathima akĩndathima. Mweri wa 8 na wa 9 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩgwacithia baba nĩ atĩ mũciarage maciaro maingĩ nĩguo mwĩohanie nĩguo mwĩonanie mũrĩ arutwo akwa. Reke njokere, ũndũ ũrĩa ũngĩgwacithia baba nĩ atĩ mũciarage maciaro maingĩ nĩguo mwĩonanie mũrĩ arutwo akwa. Mweri wa 9, o ta ũrĩa baba nyendete ũguo noguo naniĩ ndĩmwendete, rĩu ikaragai na wendo wakwa. Mwathani Ngai arogocwo. Ta igua wega mũrata wa Jesu. Jesu mũrũ wa Ngai ũcio ũrauga tũgĩe na ngoro ya ithe, ũcio ũrauga tũgĩe na ngoro ya Ngai. Ĩno yoetwo nĩ Daudi, ĩno Daudi atũrire nayo nginya Ngai akiuga nĩonete mũndũ wa ngoro yake na agĩthengia ũrĩa warĩ tarĩ na ngoro yake. The same ũguo nĩguo kũraikara. Waga ngoro ya Ngai mũrata wa Ngai, maũndũ no makũritũhĩre, mũtũrĩre no kũritũhĩre, maruo no maingĩhe tondũ ndũrĩ na wa gũtwara, ndũrĩ connected. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, maandĩko moiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa Jesu Kristo arenda rĩ, haleluya, no tũgĩe na maciaro, na maciaro marĩa twarenda tũgĩe namo no kũmenyana nake, no kũmenya nĩwe hinya witũ, no kũmenya nĩwe ũrũaga mbara citũ, no kũmenya nĩwe ũtũnyitaga guoko agatũkĩrũkania, agatũrũgia rũĩ, agatũrũgia irĩma, mĩkuru yothe na irĩma ciothe agatũhotanĩra. Haleluya. Akoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa baba endaga, ta igua ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩaku, ũndũ ũrĩa baba arenda rĩ, no ũciare maciaro nĩgetha ũhote kuohithanio nake. Haleluya. Mwathani akumio. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa angĩ ndĩrenda rĩ, Mwathani akumio, ũndũ ũrĩa angĩ ndĩrenda rĩ, no kũgocithia baba. Ũndũ ũrĩa angĩ ndĩrenda rĩ, no kũgocithia baba, no kũgocithia Ngai, na kũgocithia Ngai nĩ kũmenya wega atĩrĩrĩ atĩ nĩ akũheaga fellowship through mũriũ. Naguo mweri wa 9 watwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa nyendete na ũrĩa ngoragwo naguo nĩ mũmenye nĩ ndĩmwendete, ikaragai thĩinĩ wa wendo wakwa. Haleluya. Ngai akĩendana na Daudi, akĩnyitana na Daudi, na wendo ũkagũkwĩra atĩrĩrĩ, oguo Ngai endanire na Daudi, akĩnyitana na Daudi, agĩtangatha akiuga nĩnyonete mũndũ wa ngoro yakwa. Ũguo noguo Ngai arenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera gwĩtĩkia gwaku atĩ Jesu nĩokire nĩgetha maciaro maku rĩ matuĩke metĩkĩrĩku nĩ Ngai. Ti maciaro ma kũnegena, ti maciaro ma kwaria maũndũ maingĩ, ti maciaro ma gwĩtiganithia na Ngai, nĩ maciaro ma gũkuhĩrĩria Ngai through kũmenya atĩ we nĩwe akena, Jesu nĩwe akenagio nĩwe, Jesu nĩwe atwĩrire tũmũiguage, Jesu nĩwe augire twĩkage ũrĩa aroiga, atwĩra twendanage, tũmwende, nake nĩ atwendete na nĩ atwĩciragia wega, na mũbango ũrĩa twĩciragia rĩ nĩ mũbango wa gũtũra muoyo, nĩ mũbango wa kũnyitana na baba, nĩ mũbango wa kũnyamarũrwo, nĩ mũbango wa gwĩkĩrwo hinya, nĩ mũbango wa gũthiĩ na mbere, nĩ mũbango wa kũhonio, nĩ mũbango wa gũtherema. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Atĩ ũndũ ũrĩa nyenda rĩ, ũndũ ũrĩa Ngai witũ Jesu Kristo aroiga, ũndũ ũrĩa nyenda rĩ nĩ mũciaro maciaro, nĩ mũciaro maciaro maingĩ, na mwĩohanie na mũtĩ nĩgetha tũhote gũtuĩka a ngoro ya Ngai, nĩgetha tũhote gũtuĩka arutwo ake, tũhote gũtuĩka andũ mangĩigua Ngai, andũ mangĩkenia Ngai, andũ mangĩtũrania na Ngai ũyũ, andũ mangĩkenera Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gĩkeno kĩa Ngai ti tũtũre na kĩrĩro rũcinĩ hwaĩ-inĩ, o mũthenya ti tũtũre na kĩrĩro. Kĩu tikĩo gĩkeno kĩa Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ tũtũre tũkenete, gĩkeno kĩa Ngai nĩ tũtũre tũnyitaine na Ngai,
na nikio mugambo warekirwo wiguike matu-ini ma Petro na Johana na Jakobu ati uyu niwe mũrũ wakwa mũiguagei. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, makoiga atĩ akĩmera mũtikae kwĩra mũndũ nginya rĩrĩa ngakorwo ndiũkuĩte na ngariũka. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Gĩtũmi kĩa mere ũguo nĩgetha arĩkia gũkua mamenya nĩ makirutĩirwo thogora, mamenya nĩ akuĩre na nĩ athengerie maũndũ mothe na nĩ anyamarũre-rĩ, mĩtũrĩre yao nĩ mĩnyamarũre-rĩ, metĩkia-rĩ, ũhoro ũcio ũkahinga. Nake Ngai-rĩ, tondũ nĩakenagio nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ona atonete-rĩ, mũndũ agagĩtuĩka mũthiriti wa Ngai, mũndũ agagĩtwarana na Ngai, wendo wa Ngai ũgakĩrũma igũrũ rĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndenda gũkwĩra atĩ mũrata wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ agagĩthiĩ na mbere agatwĩra atĩrĩrĩ, haleluya, o ta ũrĩa baba nyendete ũguo noguo niĩ na niĩ ndĩmwendete. Rĩu kenagai, naguo wendo wakwa-rĩ ũrĩ igũrũ rĩanyu. Haleluya. Ndoka gũkwĩra mũrata wa Jesu, wendo wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, wendo wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũrĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Maũndũ macio ũrona maitho maku ti kĩndũ harĩ Jesu, tondũ atũmirwo nĩ ũndũ wamo. Riboti ya Ngai-rĩ nĩ atĩ nĩatũmanire. Nawe riboti yaku-rĩ no kwamũkĩra wĩre Mwathani nĩ ndamũkĩra, nĩgetha we mũnyitane na Ngai. Ngoro ya Jesu yũke thĩinĩ waku, nĩgetha Ngai akũrora-rĩ agatiga kuona. Mwathani arogocwo. Agatiga gũkuona we, akona Jesu Kristo. Na nĩkĩo Jesu aroiga atĩ baba-rĩ, o ũrĩa nyendete ũguo nĩguo na ndĩmwendete. Naguo wendo watwendete naguo ũgatũma tũtuĩke connected na Ngai, ũgatũma tũgĩe ngoro na ngoro ya Ngai. Nake Ngai akoimbũraga gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Nĩnyonete mũndũ wa ngoro yakwa, nĩnyonete mũndũ ingĩtwarana nake, nĩnyonete mũndũ ũtatindaga maũndũ-inĩ marĩa aracemania namo, tondũ nĩamenyete thiri-inĩ niĩ nyamarũraga. Na nĩguo mũndũ gwĩtwo Hana amenyire, na akĩmenya ndekũmenyithia mũthuriwe, na ndekũmenyithia mũthĩnjĩri ũcio wĩ kũu, acokire kũmenya thutha. Haleluya. Nĩrĩonire Hana nĩathiĩrĩire mũno, akĩmwĩra thengia ndibei yaku hau, nake akĩmwĩra cati kũrĩo. Nĩ maũndũ marĩa ndĩnamo ndĩraria na Ngai wakwa. No ũhote kuuga ũguo maũndũ mothe nĩ tondũ wa gũtuĩka wa ngoro ya Ngai, atĩ maũndũ maku mothe ũramoya, ndwenda kũmenya maigana atĩa, kana nĩ maingĩ kana nĩ manini, ũramaiga harĩ Ngai, ũramaitũrũra harĩ Ngai, tondũ nĩ ũramenya Ngai nĩwe ũngĩkũninĩra, tondũ nĩ ũramenya Ngai nĩwe ũngĩgũtongoria, tondũ nĩ ũramenya Ngai nĩwe ũngĩkũruta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũũro. Ta ũrĩa Daudi oigire, ndakaĩire Ngai nake agĩtĩkĩra kũnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũũro, akĩndũgamia wega igũrũ rĩa ihiga, akĩmũruta thĩinĩ wa itomboya. Ndenda gũkwĩra gũtĩrĩrĩ, Daudi mahinda macio arĩ hau hariku ũguo andũ ena thĩna, akĩĩra Ngai, Ngai akĩmũruta tondũ arĩ wa ngoro ya Ngai. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũragerera, nyitana na Jesu, ĩtĩkia Jesu, ĩtĩkia ũtwareheirwo, nĩgetha tũnyitithanagie na Ngai. Haleluya. Nĩgetha rĩrĩ mũrata wa Mwathani twanyitithanio na Ngai-rĩ, Ngai akoimbũra. Nĩnyonete mũndũ wa ngoro ya Ngai, nĩnyonete mũrata wakwa, nĩnyonete mũndũ njĩtĩkĩtie, nĩnyonete mũndũ hamwe naniĩ, mũrata wa Jesu. Oguo ũrathikĩria, oguo ũranjigua, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti ũndũ mũritũ nĩ gwĩtĩkia Jesu Kristo. Wetĩkia-rĩ ũgatuĩka connected, ũgatuĩka wa ngoro ya Ngai. Mũndũ ndagĩa ngoro ya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ kũnyiha kana maũndũ kũingĩha. Mũndũ ndagĩa na ngoro ya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Nĩkĩo ũiguire mũndũ gwĩtwo Hana aria oiga Ngai-rĩ nĩwe ũtũmaga gũkua na nĩwe ũrutaga mũndũ mbĩrĩra-inĩ. Akoiga atĩ nĩwe ũtũmaga mũndũ athĩne na nĩwe ũtũmaga mũndũ atonge. Mwathani arogocwo. Agĩtaũkwo akĩmenya harĩ Ngai-rĩ maũndũ mothe-rĩ gũthengia, tondũ nĩamenyete magĩũka. Thĩna nĩ atĩ tuonaga Ngai ta ataramenya magĩũka, no Ngai nĩamenyaga nĩ maroka
Ngai nĩ amenyaga maũndũ nĩ makuhĩrĩirie. Ngai nĩ amenyaga atĩ maũndũ meho, no nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tuonaga, haleluya, tuonaga ta ataramenya, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ akoragwo akĩmenya. Ndoka gũkwĩra nĩ aramenya ruo rwaku, nĩ aramenya. Rũgama ta mũndũ ũgwĩtwo Hana, Mwathani arogocwo. Igua riboti ya Ngai nĩgetha ũtuĩke connected na Jesũ ũyũ wanyamarĩkire, ũyũ wathĩnire, ũyũ wahũrirwo iboko nĩ tondũ waku, na mũgambo ũkĩiguĩka ũkiuga atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa na nĩ ngenagio nĩwe. Gĩtũmi kĩa maũndũ macio merĩ moke nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, ngoro citũ itingĩkenia Ngai hatarĩ Jesũ. Ngoro yaku ndĩngĩkenia Ngai hatarĩ Jesũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrĩkia gwĩtĩkia mũrata wa Mwathani ũgũtuĩka connected. Ti rũciũ ũkũhana ta mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesũ, erirwo thaa ĩno nĩ ũkuoya muoyo waku ũkorwo hamwe na niĩ ikenero, na ndoka ũkwĩra thaa ĩno thĩna ũcio wĩnaguo ti thĩna. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũrĩte matukũ maingĩ, nĩ ũthĩnĩte matukũ maingĩ, ona nĩ wonete maũndũ maritũ, ona nĩ ũgeretie gwĩka maũndũ na maũndũ mothe mokaga magathũkana. Nĩ ũgeretie gũthiĩ, no nĩ wathiĩ ũkoraga maũndũ gũtirĩ ũndũ maroka. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ handũ ũngĩitũrwo thĩna waku. Ndenda kũrĩkia na Thaburi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thaburi, reke tũhingũre nawe kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Thaburi 2 mweri wa 8. Thĩinĩ wa Thaburi 2 mweri wa 8 nĩraiga atĩrĩrĩ, mweri wa 8 ĩraiga atĩrĩrĩ, hoyai na nĩ ngũmũhe ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku, nacio ituri cia thĩ ituĩke ciaku kĩũmbe. Reke njokere rĩngĩ, hoyai na nĩ ngũmũhe ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku, nacio ituri cia thĩ ituĩke ciaku kĩũmbe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, warĩkia gũtuĩka connected, hoya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũragũthumbũra, hoya Ngai, nengera Ngai, iga magũrũ-inĩ ma Jesũ, na kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ egũkũnengera gĩtuĩke gĩaku. Nĩ egũkũnengera gĩtuĩke gĩaku. Ĩtĩkia wĩra wa Jesũ Kristo ũrĩa warehirwo nĩgetha we mwenyewe ũtwamũranio na maũndũ macio, tondũ gĩtũmi kĩa Jesũ oke nĩ twamũranio, nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ mangĩiguĩka matũ-inĩ ma Ngai, andũ mũgambo wao ũngĩiguĩka matũ-inĩ ma Ngai. Haleluya. Andũ mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Nĩkĩo gĩatũmire Jesũ oke. Haleluya. Tondũ wa kĩ? Tondũ andũ othe nĩ magĩte gũkinyĩrĩra riri wa Ngai, no nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu gĩokire arĩkĩo Jesũ Kristo, ithuothe nĩ tũhotaga gũkinyĩra Ngai. Ũrĩa wetĩkia nĩ ahotaga gũkinyĩra Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkia ũhoe na ndũrĩrĩ ciothe nĩ ngũkũhe, kĩrĩa ũrabatara nĩ ngũkũnengera, na ituri ciothe maũndũ mothe nĩ ngũkũnengera, tondũ me moko-inĩ makwa. Ũguo nĩguo Ngai aroiga. Watuĩka mũthiriti wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya, gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ atangĩkũnengera. Ona kĩu ũrona ta gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mbeca itangĩkinyĩrĩka, nĩ maũndũ maritũ gwaku, nĩ mũtũrĩre waku waritũhire, nĩ mũrimũ, nĩ ruo, maũndũ macio mothe ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, watuĩka connected na Ngai, through ũyũ akenagĩra nĩwe. Haleluya. Kuma rĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũgũtuĩka mũthiriti wa Ngai, nĩ ũkũnyitana na Ngai, na nĩ ekumbũra atĩ wĩ mũrata wa Ngai, nĩ ekumbũra wĩ mũrata wake, torĩa oigire atĩ nĩ nyonete. Na ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũmwe arathengia wagĩte kũigua, nĩgetha we ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka,
mwathani arogocwo Saũlũ nĩ gũthengio arathengirio nĩgetha ũyũ ũraigua atuĩke wa kũgĩa ho. Mũndũ ũgwĩtwo Penina nĩ gũthengio arathengirio nĩgetha ũyũ ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Hana atuĩke wa kũgĩa ho. Nawe ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩu ũrona gĩkĩritũ ti kĩndũ, mau ũraigua ti kĩndũ, harĩa ũkinyĩte stage yaku ya mũico, kĩambĩrĩria gĩaku nĩ Ngai. Haleluya. Kĩambĩrĩria gĩaku nĩ Ngai, na wamenya ũguo atĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ Ngai, Ngai ũcio ũtũũraga muoyo nĩ agũgũteithia. Haleluya. Tondũ nĩ atĩĩte wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jesũ, aũtĩĩte na akaũtĩĩa na yoigire ndangiugĩkwo. Haleluya. Ũguo rĩ, ithuĩ ta binadamu haitũ nĩ gwĩtĩkia, ithuĩ haitũ nĩ gwĩtĩkia nĩgetha tũrutwo mwena ũrĩa, tũrehwo mwena ũyũ wa mũrata wa Ngai, tũrehwo mwena ũyũ wa gũtwarana na Ngai, tũrehwo mwena ũyũ atĩ Ngai no oige nĩ nyonete mũndũ wakwa, mũndũ wĩna ngoro ta yakwa, mũndũ ũtangararagia, akwĩra etĩkia nĩ ũretĩkia, akwĩra mbara ti yaku nĩ yakwa ũgetĩkia, akwĩra kĩrĩa ũrenda ndĩnakĩo. Nĩ niĩ ndutaga mũndũ thĩna-inĩ ngamwambararia, nĩ niĩ njĩkĩraga mũndũ mĩhũmũ ũcio tarĩ, nĩ niĩ ndongoragia arĩa matoretio, nĩ niĩ ndokaga kũrĩ ũrĩa wĩ mũico. Warĩkia gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũcio wĩnaguo ti thĩna, ndoka gũkwĩra macio ũragerera ti kĩndũ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩetĩkĩrĩte, Ngai nĩetĩkĩrĩte we mwenyewe ũtuĩke mũndũ wa ngoro yake. Kĩrĩa ũrabatarania no kuoya ngoro ya Jesũ. Oya ngoro ya Jesũ, oya ngoro ya Jesũ. Mwanake ũyũ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, ona we mũirĩtu ũyũ, ona ciana rĩ, tondũ ithuĩ othe tũrabatara kwĩ Ngai rĩ, oya ngoro ya Ngai, oya ngoro ya Ngai through Jesũ Kristo, nĩgetha rĩrĩ mũhote gũtwarana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arogwĩka wega, ũkĩmenya wega atĩ no ngoro ya Jesũ ĩgũtũma tũhotane kwĩ Ngai, ĩgũtũma twĩtĩkĩrĩke kwĩ Ngai, ĩgũtũma tũhoe, twahoya tũkaheo ituri ciothe cia thĩ igatuĩka citũ, maũndũ mothe marĩa tũrabatara magatuĩka maitũ, tondũ Saitani ndarĩ hinya. Ndũka gũkwĩra Saitani ndakoragwo na hinya oro na hanini, tondũ kũrĩ woimire igũrũ akĩmũtoria, tondũ Ngai nĩamenyete wĩra wa Saitani, na kuoguo atũmire Jesũ nĩgetha amũtorie, nĩgetha ithuĩ tũhotage kũhotana. Na nĩ ngũrĩkia na mũhari wĩho na ndigũthoma wĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians 5:17 ugaga atĩrĩrĩ, akuire na akĩriũka nĩgetha arĩa megũtũũra, akuire na akĩriũka nĩ tondũ wa andũ wa ithuĩ ithuothe, nĩgetha arĩa megũtũũra muoyo tũtigacoke gũtũũra nĩ ũndũ witũ, tũtũũre nĩ ũcio wakuire na akĩriũka. Wetĩkia tiwo gũtũũra, ũgũtũũra nĩ tondũ wa Jesũ Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ waku, nĩgetha ũnyamarũrwo, ũninĩrwo mehia, ũtuĩke mũthingu wa Ngai, nĩgetha ũtuĩke mũthiriti ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi Ngai oimbũrire atĩ nĩ nyonete mũndũ wa ngoro yakwa. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrenda kũhoya hamwe nawe na Ngai nĩagũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkia kuma ũmũthĩ wĩ kĩũmbe kĩerũ, ĩtĩkia kuma ũmũthĩ maũndũ macio ũragerera ti kĩndũ maitho-inĩ ma Ngai, tondũ Ngai nĩ amoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũhoe. Mwathani ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. Thengiũ nĩ mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa waigua mũgambo waku Ngai, mũririkane no mwĩke wega Ngai, ũmũrute mathĩna-inĩ marĩa mothe arĩ. Ngai witũ mũrũĩrĩre mbara ciothe harĩa aikarithĩnĩkanĩtio, muoye Ngai tondũ nĩwe woyaga arĩa merĩ ũkamambararia nĩguo watwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mũteithie gwĩtĩkia riboti yaku ĩyo yoimire igũrũ atĩ tũiguage Jesũ Kristo tondũ nĩwe gũkenagio nĩwe, tũkenage nĩwe tondũ ũkenagio nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya mũthikĩrĩria wakwa ũmũteithie nĩgetha kuma ũmũthĩ oe ngoro ya Jesũ, nĩgetha umbũrage nĩ mũrata waku, nĩgetha umbũrage nĩ wa ngoro yaku na maũndũ mothe marĩa mamũritũhagĩra. Baba witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya atĩrĩrĩ ũmũnyamarũre, ũmũteithie ũmũtungate, tondũ we wĩ Ngai ũhotaga
ithuĩ tũtingĩhota, no we no ũhote kũgerera Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, tũteithie gũtũra maica ma Jesu, tũteithie gũtũra maica macio watũreheire arĩ ma Jesu Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ, reke kĩmũrutĩre wĩra, reke kĩmũtongorie, kĩmũhande na kĩmũtũrie matukũ mothe ma muoyo wake, naguo mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya, ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ mũrathime, wĩ mũrathime, wĩ mũrathime. Namba yakwa ũngĩenda kuoya, ũngĩenda kũũria kĩũria no ũnjũrie. Njĩtagwo Nancy Rũnyĩrĩ Bishop, na namba yakwa nĩ 0711 39 29 65. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ mũrathime wa Ngai. Oya ngoro ĩyo ũthiĩ nayo, tondũ ngoro yaku ndĩrĩ ũndũ ĩngĩhota na nĩ ihenanagia, no ya Jesu yaragia maũndũ makinyanĩru. Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen.